Ni mũcemanio ũrĩa ũkũhumbĩtwo riri-inĩ makirima aikari kaunti-inĩ ya Laikipia na Nyeri arĩa mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene gũthagathaga president mũnini wake arĩa mauma kambĩ-inĩ ciao cia gĩthurano gĩa tarĩki 26. President oya kanya kau gũcokeria ngatho aikari a kaunti ici thutha wa kũmũnyita mbaru na njĩra nene gĩthurano gĩa tarĩki 8, kanya karĩa ahũthĩrire o rĩngĩ kũmũria makeyumĩrie na ũingĩ tarĩki 23 gũkorwo makĩmũcokia thingira-inĩ wa iregi. Hata kama hatukubaliani tutarudia, kwa sababu tulikuwa tunajua kitendawili alikuwa anataka sisi tukatae Wakenya warudi vita ile ya 2007, ndio aende apige nduru kwa wazungu ati ndio akatiwe nusu yake mkate. Sisi tukasema Mungu yuko, Wakenya wako, tutaendelea. Akihutia ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya NASA, President ateterithia bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho wa kũrũmĩrĩrwo na ũguo ndegwĩtĩkĩra kwĩrorera Raila agĩthũkia bũrũri ũyũ. Wewe ukitaka maandamano, shika barabara, tembea pole pole, umalize kuzunguka, ukichoka urudi nyumbani kwako. Lakini ya kwenda kuharibia wananchi mali yao, lazima serikali ichukue hatua ya kulinda mali, maisha ya wananchi ambao hawana hatia na wanataka kuendelea na maisha yao. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru na njĩra nene nĩ mũnini wake William Ruto, akĩenda minister wa ũgitĩri nĩwe Fred Matiang'i anyitie kamba na ehande wega kũng'ethanĩra na arũrũngani acio. Ruto okĩrĩra Raila Odinga kumana na mĩkana ĩrĩa akoretwo akĩheana, akĩenda yambe hingio kana age kũnyita itemi gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Sisi tunamwambia bwana Matiang'i asimame imara, ahakikishe ya kwamba mtu analeta fujo anapatikana na sheria. We want a peaceful country. Akĩmũrĩka icera rĩa Raila Odinga mũciĩ-inĩ wa London, mũtongoria wa bũrũri nĩ ahithũrĩtie atĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ hatĩka-inĩ na ndũrabatara aiguithania na ũguo mũndũ ũgũka oke ta mũgendi no ti kũingĩrĩra ũteti wa bũrũri ũyũ. Tumesema ukija kutembea Kenya kama mgeni, wewe uje uwe mtalii, utembee, uangalie wanyamapori, uangalie beaches, ukuje hapa Laikipia utembee, lakini uwatie siasa wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Unaanza fujo hapa ya maandamano, alafu unakimbia kwa wazungu, unaenda kusema iko vita Kenya. Ile vita iko Kenya ni wewe umeanzisha kwa maandamano. Oho nĩ andĩkithĩtie a Kenya gũtigĩrĩra nĩ mathingata thayũ, agĩkũmithia na njĩra nene ũgayũkanu wa a Kenya na mĩthingi ya kĩũkabira. Ini Kameme TV rĩakwarĩtwo nĩ Ngatho wa Nyũtũ.